Good morning family, mwina thayo mwathani arogocwo na thengiũ mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũkoretwo mũkĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ channel itũ ya Kate Jijo Official, na twaugire victory ya Kate Jijo Official nĩ victory itũ ithuothe, na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ arata a bata mũno mũno mũno. Ngai amũrathime nĩ gwĩka maũndũ marĩa mwĩkĩte na mũthi na mbere na gũtũnyitĩrĩra nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twarehe video mũgakorwo mũkĩrorera. Na ngatho cia mwanya nĩ rĩa makoretwo makĩnyandĩkĩra message arĩa makoretwo makĩnjũria tũgacoka rĩ, kana harĩ kaũndũ tũraugire ga series iria tũrĩkoragwo tũkĩrehe, na mũgacokora mũgakorwo mũgĩtũria ciũria nyingĩ mũno, na ciũria icio no tũkũhota gũcicokia o ũrĩa Mwathani egũtũhotithia. Na koguo nĩ ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na we ũtasubscribe-ĩte tikĩra gũsubscribe na gũshare na gũcomment, na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ndagĩcoka nĩ njiguĩte maũndũ marĩa mũkĩũrĩtie maingĩ na nĩ twagĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ. I'm with my friend the priest, ndungata ya Ngai twendete mũno, na nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra mũno, na rĩothe makoretwo magĩũka na makanjũria mwoka gũkũ nĩ mũkoretwo mũkĩgĩra na deliverance, na Ngai agakĩgocwo nĩ tondũ mũtiroka mũkainũka ũrĩa mũhana. And today in the house we have the one and only and pastor. The pastor. The man of God. A man of God. The man of God. The man of God. My God. Man of God. Nari maragio riu tondu bauka God. God. Unaweza kadri Biblia ndakora ni kuri Ngai etagwo God. Edi God. Ugo wehuga muno mundu aje kuga God. Edi God. No gathikageria mundu muno ugacoka muria urario horo wa Ngai uriko. Tondu Ngai ni nyingi. Kwe Ngai ya bari, kwe Ngai ciothe ni Ngai. Kinya goddess ya riua. Kwe goddess ya tau sun god. Kwe na moon god. Sun god niyo Sunday. Moon god niyo Monday. The moon god ni Monday. Sia hoya gumithenya. Every day yari na Ngai. O muthenya wari na Ngai ya hoyago. Nikio matuko macio. Wima ni matuko Monday ginya Friday kana ginya Sunday ni matuko mari ma Roman Empire. Mamurirwo Ngai. Ngai. The gods. The gods. The gods actually. Ngai ya riua, Ngai ya mweri, Ngai ya Saturday ni Ngai ya njata. Uguo. Ndakĩonire nĩ kũrĩ ndathomaga handũ ngĩkora nĩ kũrĩ nginya Ngai ihoyagwo nĩ ũndũ wa mbia. Ni. Kwĩ magongona marutagwo nĩ ũndũ wa mbeca. Tarĩu hĩndĩ ũngĩthiĩ ũhĩndĩ rũcinĩ mahingũraga nduka, magacoka makahinga makehingira kũu thĩinĩ. Magacoka ngetha he handũ mena kamũndũ gacuhie ke hau, magacoka magakia ufumba. Is it ufumba? Ufumba. Magacoka na ufumba to ufumba. Ufumba ni na smell, hari smell ya mbeca. Wow. No anyita tondu icio cikorwo nicio ciitagwo jini. Una ke ithiramu icio nicio ciitagwo jini. He nduka ingĩra gũkaigua karumu nungo kega keho kaingĩra. Mana ndũngĩtiga iyo ĩtagwo jini. Ndũngĩtiga most of the times ndũngĩtiga kũgũra ũguo ndũngĩenda. Ĩtagwo jini jabal. Jini jabal rĩ. Kuona jini nĩ marĩtwo. Nĩngũgũtarĩria ũmũthĩ marĩtwa macio. Jini jabal rĩ. Jini jabal nĩ ya biacara. Iyo nĩo mahũthagĩra gwĩka biacara. Tarĩu no uke, tarĩu no ũkorete umaro libarori kurendio electronics ciringi 20. Wanyita uthio kagure Jamia Mosque the same electronic yomegore 50 todo ni roho wa gwita. Wanyita wa jinio egucagia andu. Iyo niyo mahuthagira ku attract mbeca, kugucia mbeca. Wanyita iyo niyo mahuthagira kugucia mbeca. Etagwo jin jabal. Ne kuri jin Faruku. Jini Faruku ni ya bara, ni ya mbĩtĩka. Nũkũna arĩa ũkoraga makĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Ũkora nĩ marenda gũtemangana, nĩ marenda gwĩka bara, ũguo metagia jini ĩyo ĩtagwo Jini Faruku. Kana matharaita. Kana matharaita. Nĩ kũrĩ jini metaga Jini Allah. Jini Allah rĩu nĩyo Ngai Allah. Nĩyo Jini Allah. Nĩ kũrĩ Jini Fatal.
Zima tofauti ndio gutarĩria rĩu rĩcia jini twaruta kũ tondũ ni woka ni nyikira mundu no rioka nigetha ngagũtarĩria tondũ ni no nyende andũ ma understand ati tutunyagwo nduka na ki wanyita biashara cia Nairobi ri twatunyirwo na ki tutiatunyirwo ni kio kiao tutunyagwo na jini wanyita jini ciao nicio cigwĩtaga ũgathiĩ nduka yao makĩmenya muoyo inyuothe mũrĩrekereria nduka-inĩ ciao kwĩ jini tarĩu kwĩ mweri ũkoraga marĩkia tarĩu marĩkia Ramadhani rĩ aingĩ ao nĩo monaga maikũrũkĩte Mombatha wanyita mathũkũma rĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca moyaga magathiĩ nginya iria-inĩ rĩa Mombatha magaikia gĩcunjĩ kĩu kĩa mbeca iria-inĩ rũcinĩ tene waigua magaikia iria-inĩ rĩ nĩ gũcokeria macokererie guoko jini ĩrĩa maheaga mbeca okay waigua rĩu ũtuĩrie mũno nĩ ũrĩona ũkona nĩ maikũrũka Mombatha mũno mathi gũikĩria gũcokeria guoko jini ĩrĩa maheaga mbeca tondũ nĩ jini ya iria-inĩ na nĩyo tũmĩtaga the god of the sea ngai ya iria-inĩ chini ya niko chini ya maji tawe nĩ njiguaga mũno kiuga chini ya maji we na andũ acio mũtirĩ ũtiganu chini ya maji kũrĩa iria-inĩ ũkĩworship ngai ya iria-inĩ nikiuga chini niko chini ya maji uwe ukoragwo wĩ profess nĩ kanua gaku nĩ karĩ power ukoragwo wĩ profess wĩ chini ya maji no rĩu ũnjigagĩrĩra nĩ kĩgenyo tondũ nĩ ũnjigagĩrĩra twaragia ihuothe ndĩ ũhũthagĩra example tondũ kĩkire you are role model nĩ arĩa rũcekeire rũkaunĩre nĩ role model na ũtuĩkĩte role model nĩ kũhũthĩra ti mũndũ ũngĩ kũhũthĩra tondũ nĩ ugaga chini ya niko chini ya maji rauga atĩrĩ ndĩ rungu rwa iria ngĩina mĩrĩra ngai cia rungu rwa iria the genie for that matter wanyita nicio cikoragwo ci mermaid na cikoragwo ci mermaid imenye mucio manyamu macio manyoka ukonaga mũndũ nĩ nuthu the queen of the sea ngai ũrĩa wa kũrĩa iria-inĩ tagwo the queen of the sea nĩwe rĩu aya mathiaga gwĩkĩria kĩ na rĩu no andũ ahoi a ngoma nao no kumathiaga kũgĩra powers icio tondũ rĩu nĩ kũrĩ powers ciumaga na iria-inĩ na nĩ kũrĩ na powers ciumaga na gũkũ rĩera-inĩ kwĩ ngai ya rĩera-inĩ kwĩ ngai ya thĩ nyũmũ tarĩu ũngĩrora ũgo-inĩ nĩ ũgũkora ndikanda gũtarĩrie nĩ ũkuona nĩ harĩ kanyamũ karĩa kandino ho ĩrĩa iria-inĩ nakona gĩtagwo cloud shell kana star kana gĩ star kĩu kĩnyamũ kĩu nĩ kiumĩte iria-inĩ nĩ ngai ũcio wa iria-inĩ nĩkĩo maragũraga na ngai wa iria-inĩ nwanyita marongoragĩria tondũ kĩu nĩ kĩa iria-inĩ rĩu kĩrehaga powers kĩrehaga authority ya ngai wa iria-inĩ ũgacoka ũgoka he kĩnyamũ gĩkĩ gĩtagwo ihiga bata kuona ena ihiga rĩa black kana ihiga rĩa blue rĩa green rĩhana tarĩ Jameson no nĩ kĩhiga ũkaigua atĩ nĩ mahiga marĩa mahĩire nĩ njata yagũire kana nĩ kĩ nĩ kana ona kĩhiga kĩu nyura iria tĩtagwo nyura rĩu kĩhiga kĩu kĩrũgamagĩra ũthamaki wa thĩ nyũmũ wanyita rĩu kũrĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ nyũmũ wanyita queen of the land ũrĩa ũtawaraga gũkũ nĩwe ũtũmaga tũgĩe na ũcerati nĩwe ũtũmaga tũgĩe na ng'aragu nĩwe ũtũmaga kũgĩe na maũndũ mathĩna marĩa mothe tũkoragwo twĩ namo nĩwe ũrehithagia alafu nĩ kũrĩ na queen wa rĩera-inĩ wanyita na ũngĩrora ago-inĩ nĩ matũmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ira ira nĩ ndũ ira nĩ kĩndũ kĩhiana coka mũndũ mehakaga ũguo iria mehakaga gũkũ agacoka akahuhwo ũguo rĩu makoragwo makĩ-appease ngai ũcio the queen of heaven ĩtagwo queen of heaven nĩ arĩ power nyingĩ mũno na ũngĩaga kwĩmenyerera kũmwĩhũga nĩ ũgũkorwo ũkĩona tarĩ ngai wa ma tondũ queen of heaven nĩ aringaga ciama nĩ ekaga maũndũ marĩa mangĩ nĩ arĩ mapasta make nĩ arĩ mabishop make nĩ arĩ makanitha make so many things that happen nĩ arĩ nginya maca nĩ arĩ ũthamaki nĩ mũthamaki mũnene mũno nĩwe wanyitĩte indo cia Danieli the prince of Persia nĩwe wanyitĩte indo cia Danieli acitagĩra nĩwe ũnyitaga irathimo ciothe cigĩikũrũka nĩwe cinyitaga rĩu ũtangĩũhĩga kĩti wahota gwĩkora andũ makuonaga wĩ millionaire rĩu no ũcemanie na mũndũ waku rũcinĩ akorwo okĩte gũka gũkũhoya kĩ ngombera 500,000
ndina gathina na kiti tha icio nginya urageria kwara mwana waku atiriri wina igana hau thimu-ini yaku tugure iria koguo in the real sense ri thiini wa thi ya kiroho you are a millionaire si haira iguru ciarekereirio tene andu aingi ni atongu andu aingi ni mabilionaire indo ciao ciarekereirio ci haho no ni cinyitetwo ni muthamaki witagwo wa Persia muthamaki wa Persia arabatara nigetha mutorie ni uthi na mbere na mahoya Danieli riria ari muthenya ura Danieli anjirie kuhoya muthenya wa mbere niguo indo ciake ciarekereirio cikinyitwo riera iguru ni muthamaki wa Persia muthamaki ucio wa Persia anyitaga indo icio ciaku cigaikara nacio nikio rona ukigura ngari nguru ngari ikiuma nduka kiti yandikitwo ritwa riaku oh my god nona nguo ino ikirite ikiuma nduka yandikitwo in the spiritual realm ina ritwa riaku nikio ya gucachire nginya igukora hari uri what life is spiritual nikio nguo ino yaumire China ikihaica meri igiuka igithie Mombasa kiuma Mombasa igiuka town guko Nairobi ugitugugio kuma gwaku ugitugugio na ndugugio na ndugugio na ndugugio ugithi mugicemani nayo ukimienda nekiregwo ni ari angi othe mationaga ithaka wo ukimienda na riria wanjire kumikira andu makenje kuona enjaga oh my god tondu mwene ni akinya roho niguo tumaga kindu kiagire kana kiage kwagirika ngari yo yaku ngari ira turakugurire ri mwinao ngari yo kuma ithondekero-ini Japan thiini ungimura in the spirit ni yandikitwo ritwa Kate Jijo mwanyita thiini wa uthamaki-ini ni nyandike no ngari na nikio rathie kundu kumwe gakora atiriri ukorio ta apostle Kengwire na nigwitikania nawe uguo raria angikorwo Danieli ni anyiteirwo indo ciake na Danieli ariu ugathie handu ukoria atiriri umepata parking wapi na nduri na ngari woka na nduthi ya kuigana kuria kunene nigetha nginya ndukonwo ugika atia tondu nawe ri ni uregire riu kirathi kiu kia nduthi tikurega urarega tikurega roho ni arakwira indo ciaku ciekuo fight go for them go for your things riria Danieli athire na mbere kuhoya 21 days ri athire na mbere na ku unlock kunegenera Ngai wajirire you never forsake me nor leave me ndukandiganiria Ngai ndukanje ko Ngai nake igwa inegani akoria muraika uria wikurukirie indo makiuria muria waikurukitie indo ici ni Gabriel makiuria agent ya office ya Gabriel ikihurwo thimu ikiuria Danieli ri twakunegereria cia Danieli ri ciathire kuni ndosi ni aroria wene masekretari mera Gabriel akihurirwo thimu akiuria indo cia Danieli kwatwarire ku acha ni ndarekereirie guthigo cionthereria akenaka muraika astragurire anyitirwo oh my god muraika uri wagire no kurehera indo anyitirwo riu niho maketuma flying squad through Michael Michael akiharurukio oke ahurane na muthamaki wa Persia na ndari ndungiekaga Mikaeli akigutha Persia akirekia indo ndoire indo Michael ndacioire no njira athondekire akira Gabriel ikurukia murigo oh my god in 21 days Daniel ria mutongo irathimo ciake ari nacio ciothe no angiatongire muthenya wa mbere ugu kuri mundu warathimirwo miaka 20 mithiru no athiaga maguru ta nyamu yake kuri mundu wina nduka nene supermarket yokire 20 years ago but very poor aturaga na gakiothiki akabangite ta supermarket ona mubangiri ungirora kona ni supermarket I know anyita tondu ikuo in the spiritual realm ikuo maundu maku mothe mekuo ngari yaku ikuo pesa ciaku ciekuo nginyagia riria ukuhota kung'ang'ana na mufarume wa Persia umurenge nigetha indo ciaku cikuruke niguo kanja kuria life niguo kanja gutwarithia gakari kega ngari uno no no cemanagia na mundu kona ni mundu aragurire kirori gikurukira mugia kirori kiu giokite gikieru na giokite gigiaku no tondu nduigana no ngoma gagutariria guthiaga tondu ni njui wana koro handu ta hau kirori giki gioka ni kiarekereirio riria irathimo ciaku ciarekereirio the first day no kirori kindu gikurekererio kuma matu iguru ri giticokagio riu no okire kwa waru ingio kihoero kwa waru ingi ugetera mujiza wekeke ndwekekire muthenya ucio mweri wa keri ndwekekire mweri wa gatatu ndwekekire ukiona ume gukuthie kwa manyuru nwanyita wonekana Ngai ne kuhiuha
Bio box area ya contact ya mbere ria igirire kwa Ngai nigetha mũrigo waku upackage ri ni PO box ya kwa waruingi no ni wauma no ekatia no athi kwa Manyuru wathio bara na bara ne kutuma kuhutha huthe ume kwa Manyuru wikare muno tondu gutigire nduge guka ku uthie kwa Ng'ang'a wathi kwa Ng'ang'a bado bara no urarua na gutire kindu giko tondu he PO box ria yandikirwo mũrigo ukandropo kwa waruingi nikuo Keti akawoyera koguo indo ciaku iguko ni ciarekereirio no ugituika mundu wa kurugaruga ugithiaga guku githia guku guthi kumatha no mũrigo channel ni imwe haria wahingukeire haria kirathimo giaku kiahingukeire hari mundu uria mwacemanirie nake akihingura muturire waku ona wathi kuria kungiri iguru riugaga mũrigo waku wakineanirwo kaine ni kwa waruingi na niguo wandikitwo na PO box na rugira marua mothe no githi Safaricom rire waihuririe nyamu yaku ya YouTube ni yakuririe address ukiandika address kuu niko matumaga kire giothe menda gutuma I know ungithitha nduku ringi ndukona na tikuga matitumaga ni matumaga o hindi no indo icio cioka ni ciholdagwo poster cigaikara either cigacokio kana cigadispose Nanyita riu ri mũrigo waku ni wareke ngari yaku ni yarekereirio mwaka wa 2002 ngari yo ndicokaga kuri na ndugu thiini wa thino mombito metagwo caretakers Nanyita caretaker airathimo nikio igwa mundu arokire ararathimo na kirori oro uguo from nowhere yani mundu cie munyakai aikara guko na taru last month arari na kirori nona unigianga niona kipajero tiko ni ya created caretaker tore muthamaki aceragwo ari muthamaki tore njamba aceragwo njamba kuri makiateka aguikaria indo cia Ngai iria ciaga ene agucioya makagairwo nio managwa ikara nacio ginya rira Keti akagia mutwe ginya rira Keti agacoka Rio gathina bena kuhoya ta Danieli ni ugacokerio kirori giaku no kirori giki giaku ugacokerio kihuthiritwo miaka 20 ni kiateka na ni kiateka uria manangaga indo ima riu ugacokerio kirori githimagwo handu hangejia maguta guthima hari uguo ugacokerio kirori uthimaga na kamuti kana kina maguta nikio urekorwo gitwarithia ngari nguru nikio urekorwo gikira nguo ya mutumba nikio urekorwo gikira mauti urekira kindu gikiritwo miaka 10 kana uraikara maisha maikaritwo yani ti maisha ugacererwo mũrigo waku ni wakinyire no uturite uhuthiritwo tondu nawe ni wathire thabari ukiagweterera Ngai arakwira haria wa sensira kirathimo giaku ni kiingirira haria kamwene ni gaku gokeire pursue that tondu hau ni ho Ngai waku ari Nanyita pursue kamwene ni kau tie kurugaruga tie guthi kwangania tie guthi kuria ungi wako kwa ndura niko wagirie na revelation ya kiragira kuria stick to ndura no okuwite kirage giaku he mundu ranjiririe atiriri tweka show ya mbere fiu tigere ya mukanani he ngitwekire ya irathimo iria wonaga na kirumi kiria wonaga ni kwa gwathikira Ngai yari ya tene muno ithingi yari ya January ni agiuka guku hindio wali City Stadium na ndari na kindu mutumia ucio US na ranjirire ni ariuka hindi ya ritua namba guka mwiri abekie kanyamu abothikiririo ria Ngai ekaga ndagukirakara kurakara mundu wa Ngai kurakara ndacoki mawa aranjirire okire ndari kindu kingi ari nakio kuma town she walked okire maguru ginya City Stadium na oka arutire shilingi 40 ari na 40 shillings mbere yake na thutha wake ndari kindu kingi ari nakio na ni arutite makongona kundu kuingi ginya gathina na you spoke a word Edio ndiyo ka ni session ni kwari weraga andu mundu wothe ukwenda guthija wa bururi mundu wothe ukwenda guthija wa bururi okire agitap that anointing arajirire I will tell you for free Kate ndari na shilingi 40 ndiari ginya na passport ndire kindu ndari nakio
ngithie ngioerwo passport ni andu amatwaraga andu na guku Saudi Arabia tondu nikuo ndendaga guthie to ni njiguaga mundu akienda guthie mabururi mega ri wamba guthie mabururi mangi atirire muthenya uria athire akioya passport erire Ngai kuma muthenya wa umuthi ndiguthie mabururi mau ma gaf ndenda guthie US ati wamerire be specific kuria urenda guthie be specific tiga kuga kwamba guthia ganako njoke thie kuna be specific and you only had 40 shillings na ogoro ni aranjigwa Jacinta ni njui ni kunjigua ni aranjirie ni hari kaundu arenda mwarie nake athire embassy just miraculously ndoi nginya pia cia embassy ciaumire ku na ndari mundu wa muiyuririo ria andu mathia kuyuririo ni agent anga nigetha ukamenya kwaria anga ugeka atia athire embassy Ngai akimu direct akinya kou atue ndaraigua githungu akireherwo mundu wa gwika atia kumutafutira ndoririo ciuria igiri and that is how she went to US no kiwa kile kwa meride be specific ti pesa iria uraruta no andu ngimeciria ati aruta ngirigana niguo kigona giake gigwitikirika aca ni gwathikira Ngai nanyita gwathikira Biblia thini wa ifukuria Genesis 22 yugaga atiri thutha wa maundu macio Ngai akigeria Abraham uguo maundu maya nekira muruguo wa mumwe uria wendete muno mutware kirima-ini kia murea kirima-ini kimwe kiria ngugwatha it is a test na ti muthenya umwe erwo acha it's a process I know a test Ngai no agotesti mwaka mugima Ngai no akuhe channel eno Kate Jijo akwirorere miaka igana 3 ukiritaga na andu 5,000 10,000 magikuruma koja kurehea gukuruma tu tondu arenda kumeja tiriri Kate ni ndenda kumutua vessel ya kukinyira ya guteithia atumia andigwa rira numire ati turatheka ta ciana ni mundu kwendaga kana ni mundu unyendaga riu ri na ni ndamu invite ndiramwira ukituke show nake mwire oketu nake mutheke tutheke one tutiko turia boy no anyita point yako hari yuma mundu cida merire mako ndaririkana season iyo tondu gwathire aria mathire murimo mathire andu 21 aria othe marugamire hau gutiri utathire murimo na gutiri wathire kuria bangite guthii kuri mathire Canada kuri muiretu wetagwo Mary athire Britain wa Mary matuke specific just that you be specific with what we want God to do for you ria ni ndukuririkana na hara ngutaririo horo wa nyumba ria ndenda gwakira Ngai I became specific ndenda kumegemia no ungiririkana ugicokia wide tape yaku urore nyumba ino ria hiana niguo ndakwirire no ndiari na mwihoko wa gukaguko no ni ndamenya ona ndwari na bia by the way ndiari na mbeca to ndirikana ni waheire 500 makuma na hau ndwari na bia seriously wagete ati to ni waheire mbeca ndiari ciaku ni wareke ateka no murata wakwa ndirakwira tutihauti no rata mbeca itiri urata you are just but koratha kana mundu rakurutira igongono utekumenya thikiriria you are a caretaker of money bisku muthenya ucio mbeca icio ciari ciakwa ni kumuiga waigite na wanetwo tene ndona magana 5 hatiri kindu ngika nacio acha icio ni cioeretwo igakana ni roka igiekire muno ndiri kindu ndiri kanya mwande aria breakfast ndakuria kiona kai Then you appreciate it. Yeah, I really appreciate it because I know God. I know that life is spiritual. Na anything maundu matiekekaga oro uguo. Ondo wekekaga na gitumi. Gutiri undu tari gitumi. Na gikorwo apostle icio ciothe ni principalities cia kwina cia riera-ini, kwina cia ruo-ini, kwina cia iria-ini, kwina cia thi nyumu, kwina ki. At the end of the day ona twathiururuka gutire handu turiurukiranwo na igongona no nginya tondu maundu macio bara icio ciothe turu ukiuma guku thi America ri ukugera riera iguru ugukorwo umete thi ugukirania ruo-ini na maria maria manene uguo ngoma cia iria-ini no igwetereire ngoma cia iria-ini no igwetereire ngoma cia guku thi no igwetereire ni ukubatara kuikara ta Danieli guikara bara-ini guikara ukihota gutaukwo nigetha na ucoke utuike specific
mutumia ucio ni kawega tondu ure ingimwa advice acoke kigongona-ini kiu kia muhingũrithĩirie cabi hau niho agĩrĩire kurehage igongona rĩake rĩa gũcokia ngatho ni arenda mwaranirie nake hau niho hena waya yake ni arenda mwarie tondu aranjirire I have been specific ndirenda guikara muno uria njiguaga andu ni maikaraga guku miaka 20 30 matari maheo maratathi I have been specific nigwaria na apostle ndiramwira rora tondu hau niho nona ni atauku tondu hau niho hena kawaya gake kara kagwatagia mwaki taru for example haiko gitwaragia na muthio gwitwa Bamasi ndiamwiraga ni anjuragia atiriri niki kigongona niki kigongona ni wathiki tondu kigongona ni Ngai na ni Ngai wiraga mundu akira Abraham oya muruguo umutware kirima-ini kia Muraya kirima-ini kimwe kia haria gukwatha uguo wa mbere ni wathiki wa Ngai. It is a test from God nake Abraham akigeria Ngai akigeria Abraham ni wathiki kigongona ri gitithiaga. It is not an all season. Kigongona is not an all season. Kigongona kia marriage ti all season. Kigongona kia utonga ti all season. Kigongona kia anything ti all season. Kigongona ni specific na giokaga na season na time. Ngai wako nenda gukuruta level iria uri agutware level igi ni agukwira kigongona kiria ukuruta kigie uhoro ucio ura hau aragutwara tondu every level has new demons. Mutumia ucio endaga ciringi 40 ari na ciringi 40 na ni ciarutire ho icio nicio ciari cimuohore kiria kimwo kia muohete umagari-ini wake igongona riria rutete less than 40 kuri mundu wendetie 20 bob kuri mundu wendetie 30 bob wanyita ugo niguo ngomakora to matharau. She needed the faith witikio na gwathikira Ngai tondu hingo niguo ndakoritwo ndanjia kuhingura kanitha hindi yo niguo ritwa ria ndura bado na mungiki yaita twainitwo pio wageria kurieherania niguo ndathi ngithathauraga pio nigetha ritwa ria Ngai rionekane hingo ria ringuru yani anything was there nginya ni ndaragia na mang'uri nyine ni ndari wa mungiki nyine ndambiririe mungiki ngi mumere no atukumaga muno tondu mararagia ati Kai wathie ku wetha kanitha waga kwau Kai mam kuri mutumia ajerie ndori ndi mwatiriri ngonete ukihunja my very first time tondu ithui no wari mundu muru ni twagwithikirite pio ndindakwa ndi muru wari ndipendaga na riri no rimu wanyu haria wakinyite ni twagwitigirite pio wajitigirite niki ndagwikite ona nduri ndu wanjikite no riu ri society ri uria yakuwi ri no riu ithiaga gitambagio horo riu ni twetigirite nditwa ndura wa ruingi riu hindi imwe ri ngihinguragwo TV uria mundu mwa kanitha ukahingura TV ngikuona na wali na thuti ya piniki kirigwa atiriri ni onie mwene kiria Ngai mundu no honoke kia fiu no higora na nyitita microphone ni kuhujiria ndirahujiria andu no ndwari na andu aingi no ni roria makaidora Kai no honoke makia fiu ri ugakorwo ri we 8 ni ndari 80% niguo tondu he maundu mamwe raugai utaiguaga nginya makiugo ni andu angi na nduretigira you are not hiding under sin nona you are accepting the sin na kiuria kiu ni kiracokire o ringi na ndiratumwo ngurie ndiratumirwo ngurie na mundu uri urandumire arari very bitter nani mundu ucio ni very bitter na society aranjirie ngurie atiriri na nigukuria na on behalf of these people aranjuririe ngurie atiriri kundu guothe wathie mwana wa kairitu girl child sanitary towels girl child ona ibunge nigetha cikorwo ifiri wathie kuna women atumia nginya mena women rep wathie fegi kwina pesa cia atumia na kwina fegi ya atumia specifically ni atumia wathie ona packages taru kwina cia widows packages cia thiini wa fegi kwina packages cia atumia uwezo fadi anga ndio kaita wanga uwezo fadi kaita ya atumia ndio ni tora apuraire ni no apuraire ndo atumia ria ngoragwo nao
Riu nendete kujambia muno itako nambia no ndara ni marona ni ndagire kanyamu riu mundu ucio aranjuririe atiriri inyuĩ tondu nĩ inyuĩ Ngai aigĩte position icio kwanja aranjirie na matharau mativi maya mũtũrehagira tuone ri mũtingĩhota kwaria ũhoro wa mwana wa kahii atwarirwo ku. When are we going to bring back mwana wa kahii into his position? Riu ucio mwere atia kumaka ndura wa ruinge is on course on tour. Ndiramenya mũndũ ndona mũndũ marĩa maritũ niho ngũgũtaragiria ũhoro ndambĩrĩirie na Thika. Ndauma Thika ngĩbunja kĩgongona kĩa Freemason ngĩthiĩ Murang'a tũkĩbunja kĩgongona kĩa Arogi. Nona athurire wetagwo Johana na acio angĩ arĩa matuonagi mĩtĩ ngĩmũtwara Thika ndamũtwaraga arĩ mũrogi. Wanyita tondu niaumbũrire na akiuga niĩ nĩ ndarogire bũrũri. Ũguo ndamũtwarire igongona-inĩ arĩ kĩ? Mũrogi. Arĩ mũrogi. Oke na agĩkua mĩtĩ yake mwemba igũrũ mũthakwa mĩtwe na mbũri iria mahũthĩrire koroga ngĩmũigĩrĩra njukua igũrũ akiugũkũ ciugo iria warũgamĩte hau thake akiugũkũ ciugo ciorogi ngĩrĩkania nake tondũ niĩ ndandiraka na mũrogi kũu kũngĩ nĩ gwaku. Ũguo nĩguo ndutaga wĩra. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ Kĩrugoya tũgĩthiĩ tũkĩaria horo wa LGBTQ na njohi. Nĩmeciguaga rĩu nĩracigua rĩu cikiario itirĩ na mwaki tondũ nĩtwarutire igongona rĩa kũmomora. Gĩthĩka nĩtwabunjire kĩgongona kĩa Freemason na kĩgongona kĩa ma accident. Nĩigua ma accident maingĩ thikũ ici. Murang'a nĩ ngatina mau nĩndĩrathire Moro gũcianĩronire Moro turabunja gate inya iria cirehaga ikuũ Kenya na Moro. Thitima irora Kenya ng'ima. Harĩa ndĩraitire maguta nĩ gũthiĩ wone video maguta macio mararĩrĩmbũkire kamwaki igũrũ rĩa maĩ. Moro River ĩtwarĩte maĩ Lake Victoria. Na ndĩrera andũ acio nĩ mũkũigua Ngai nĩ ekwaria by thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 6 Ngai nĩ ekwaria. Nĩ kĩgerekekire thitima Kenya ng'ima cirahora. Akiri mtu ranjirire ati huyo apostle uliniambia niende kwake Mchawi. Aliniambia niende kwake Deliverance. Aliniambia vitu mbili. Hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa mimi. Huyo ni Mchawi. Araokita Deliverance ya Wednesday. Ni Mchawi. Ate huyo uliniambia no wewe dali nona ginya uria ugaga atiriri ni ndacite na mundu kana ngihutio guo tondu marari maundu moru na maritu uria mwirire ginya haria oheirwo huyo uliniambia niende kwake ni Mchawi riu ni anarahokire yarahokire ira ndio kani ndamuona riu ndigwa moro thitima Kenya riria Jesu akuire ni kwagire nduma nigetha kugena renewal riria ndirafunjia kigongona kia moro nikio kinyitite kiranyitite bururi no nginya thitima ngirahorire twanjie uti my next and the first assignment ndiraheirwo ni Ngai ni akurutira mwana wa kahii igongona ndimucokia position ine ya oh my god na on 15th Friday ya 15 Friday yake 15 ya 15 ndirathire ni ndarihire inoro magoka guku live utuko kesha tulunchi tafarire yo na kesha twarahore nigetha tugikinya thaa 6 cia utuko twarie migambo kuri maundu maragio thaa 6 cia utuko tugikira twaririe mwana wa kahii twetie roho wake wothamaki hau niho tukaruta igongona andu othe makaruta igongona turute sacrifice mwana wa kahii twaje kumurutira wira tumucokie position ine na riu tunde twafuje kigongona kia Freemason kia njohi kia gati ni twafuje kira kiranyitete moro riu ni gucokia andu macoke o mundu-ini oh my god kumacokia riu Ngai-ini riu maranirie na Ngai mwana wa kahii kuma tariki 15 nigo tukalunch program iyo kesha-ini 15th that's next week na ni ugakorwo kuo I will be there na andu othe ni njitite andu othe na hingo ni kuruta igongona we wina mwana wa kahii we mwana waku ni munyui wa bangi dawa cia kurevia whatever it is
hingo yo ugakorwo unyitite sacrifice iria Ngai egũkwarĩria muthenya ucio nitukaruta ithuo the sacrifice to dedicate mwana wa kahii kigongona-inĩ kĩa Ngai to ũrĩa Samuel dedicate-irwo kigongona-inĩ kĩa Ngai tucoke mwana wa kahii arathimwo irigĩrwo na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo getha kumane na hau ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwana wa kahii wanjie kũruta wĩra. Mwana wa kahii rĩ ta rĩu no ngiuge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ kahii ndĩ tũirĩtu ndenda ũtũtarĩrie igongona rĩrĩ rĩa mwana wa kahii rĩ tondũ ona by the way ndikũmenyaga atĩ wĩna ndũmĩrĩrio roho nĩ mwega tondũ roho wa Ngai nĩ athiaga agatũma mũnyitane. Ndenda wĩra mũndũ wĩ haha hihi na ciana cia tũirĩtu theri hihi ena mũthuri mwana wa kahii tũraria nginya ndĩna mũthuri wakwa ona tũirĩtu tũu twaku tũirĩtu twaku rĩ tũkahikio nĩ athuri tũtikahikio nĩ aka githĩ tiguo koguo tũkaruta igongona ithuothe we wĩna kairĩtu we mũhiku ũtarĩ mũhiku tondũ mũndũrũme ũrĩa wakũhikia nĩ kahii mũndũ ũrĩa kahikia mwariguo nĩ kahii we mwenyewe baba wanyu nĩ kĩhĩ wanyita nĩ mũndũrũme kĩhĩ ndauga nĩ kĩhĩ kĩa baba kĩu nĩ gĩkũyũ ndagũbundithia gĩkũyũ ta rĩu ndakinya mũciĩ baba twĩtaga ihĩĩ ciakwa ajokaga ndetanyũkwa hau rĩrĩo nĩ baba ndetanyũkwa ngĩthiĩ nyũkwa nĩ wetwo kũhurwo arĩrirwo mũiko wa mũgongo thire nyũkwa rĩu in a nutshell rĩ andũ arĩa othe mararĩrĩria ũhoro wa mwana wa kahii nĩ ndama invite on the 15 and tuma invite na nginya hunje nĩ tũmetĩte nigetha mũthenya ũcio rĩ moke tũnyite kando tũgakia mũcumaa wanyita tũgakia mũcumaa gũkũ oh my god tũgakia mũcumaa twakĩrie mwana wa kahii mwaki wanyita nigetha mwana wa kahii twanjie kũmwarĩria aume njohi-inĩ tũmwarĩrie aume bangi-inĩ tũmwarĩrie aume ũmaraya-inĩ tũmwarĩrie tũmwĩre wĩ mũndũrũme na arĩa maraciarwo nginya arĩa menda na arĩa me cukuru matarĩ maramenya njohi tũmace in twakia kando twakorwo twamakĩria mũtũrĩre wao makaya rinakĩra cĩteremukai ndĩrĩra so it was that one gets me so emotional to be cool so emotional na kumania na how I tell you mwana wa kahii nĩ ekũrarama nĩ ekũgamba tondũ we priest kũrĩa mũthuri waku arekũnjĩte ndarĩ na say nĩ ekwanja kũgĩa na say kũrĩa ciana ciaku ciakĩndire nginya njuĩrĩ nĩ ciatũrire nginya mindira nĩ igũtiga na nĩ roho tondũ ũcio nĩ roho ũraikĩtio nĩ andũ arĩa metagwo LGBTQ wa kũnina na gũsuppress mwana wa kahii kũmũruta kũmũdivert kuma position-inĩ yake ya priesthood tondũ ũngĩenda kũnina mũhĩrĩga rũrĩrĩ kana bũrũri nina mwana wa kahii tondũ mwana wa kahii nĩwe priest nĩweheria priesthood weheria priesthood bũrũri nĩ watuĩka naked nĩ ũkũwatangĩka ingĩenda gũkũnina rĩ ngũkwehereria kĩrĩa gĩgũsupportaga koguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ mwana wa kahii twehereirio the priest twehereirio ũthamaki twehereirio the priest the king ũthĩnjĩri Ngai tondũ mwana wa kahii nĩ mũthĩnjĩri ũthĩnjĩri Ngai nĩguo weheria na rĩu mũtegũthĩnjĩra Ngai nĩ mwa disconnect na Ngai ũtegũthĩnjĩra Ngai nĩ mwa disconnect na Ngai and that's the end of you rĩu apostle tutanakinya hau ha mweri 15 rĩ hagũka kesha nĩ ũndũ wa mwana wa kahii rĩ nĩ kũrĩ matakahota gũka na nĩ kũrĩ hihi mekũnene magatũma ũteithio wao twakorwo twĩ live ta twĩre atĩrĩrĩ o hanini tu matemo hanini tu tũngĩhota atĩa gũcokia apart from igongona rĩrĩa tũkaruta rĩ tũngĩhota atĩa gũcokia mwana wa kahii thĩinĩ wa position yake ka mũndũrũme thĩinĩ wa position yake kumane na hau twarunji program ĩyo rĩ nĩ tũkũgĩa na educative programs na magongona nĩ tũgũthiĩ tũkĩrutaga magongona
Nitukarutira magongona makanitha-ini, tukarutira magongona mĩciĩ-inĩ, tukarutira magongona kuria guothe Ngai egũtũhotithia nigetha tucokie intimate ya mwana ũyũ na Ngai tondu mwana wa kahii ni muthamaki na muthamaki akoragwo kuhĩrĩirie Ngai na niwe kĩongo ti ngingo. Wow. Nwanyita utucokie kĩongo gĩthi harĩ kĩongo harĩa kĩrĩ na ngingo ithi harĩa ĩrĩ nigetha mũndũ ũyũ anjie kũheo kĩrĩra na kumania na hau nĩ gũkũgĩa no ũrĩa ndambĩrĩirie mĩario yakwa ria ũhoro wa magongona gũtirĩ mũhunjia rĩu ũtarahunjia gũtirĩ citagwatia ma YouTube mothe mararia ũhoro wa magongona rĩu tondũ I am a set pace setter. I set the pace and it's not only setting the pace ni kugite no tiganu munene muno no kona na ndo makaerevuka makanyita makaira ni de mwakia wa mwaki wanyita tondu nangi maragaga kuruta tondu matiui na matiui marero kuruta wero igongona ni ria ngoma wanyita na makero igongona thiurehe 10,000 ye kana thiurute 10,000 ngubunjire kigongona riu ni mararikie kumenya ati ni Ngai wathanaga igongona ti muhunjia exactly wanyita riu ni mararikie kumenya no bado no marahenio no bado no maragda no ni ndimeraga tia gutuma mbeca ndukandumire mbeca ginya Ngai akwaririe ni cigana ugutuma waigwa tondu ni ndenda kumuhanda again na relationship na Ngai ahote gu communicate na Ngai inana wanje ona mundu atanoka kurehi igongona ri uramba kumutwara hakuhi na Ngai nigetha orie maranirie na Ngai orie niku nigetha to ni na amenye ni muthenjeri Ngai uriku egutuma kuri to ginya ni to ginya oke kuri ni so my role ni gwakia mwaki aya angi makarumirira. Wow. Ucio ni gwetagwo uthamaki no ucio ni wandu wagirwo kuona mwana wa kahii. Wow, that's so amazing. Nanyita? Amazing. And that's power. Koguo ri tukwira mwiroreri witu ati thutha uyu ni tugukorwo na series ciganona nyingi cia mwana wa kahii tondu tukwaje kwanabe ahitaniire ha ni tugumenya mwana wa kahii aratigire gwitwo mwana wa kahii aranjire gwitwo Mami's Boy ri arakendire Babari aratirwo Babari wanyita aretirwo Dadiri na impact cia marito macio baba dadi marito macio mana niguo tondu tari hindi ya teneri hindi ya tene wonaga kihii magigacuha kuma muti uyu gigathie ginya mwena uria ungi na haha gatagati herui gikagwa na gitingiuga tiga uguo kihii gikiringaga ngari gikora kuguthana na ngari ugukora nikiora gitikanyitwo tondu giatwarirwo nyina ni gikuhurwo na gitwarirwo mwarimu gitingiuga ginya ni kihurirwo ni ndaikarire na kironda hithite kironda haha ndemetwo kironda kiari kinene no nyita mieri 6 ginya gikinuga ginya riu ngiremo ni guthie ndikamenyekane mbere-ini miaka irari ho ri ni ndiraumire ni manyonete kihii thibitari gikomete thibitari riu nicio cikomete thibitari kururukaga na gukurutukina twakurutuka na maitu kamia maitu kakurutukira hau mathugumo tukakurutukira hau na tutikurwara na rui mugataha mai karima-ini aria mukanyorokia and it was fun ugathi ukaingira maguru maku makaingira githuki-ini kia na gwetumira gwika somba karugaru wikite somba kihindie na nduri nguo ugire haria na ihi ugira thia swimming pool ya Intercontinental gikanywa mai gigakua tondu nikiamenyerire kababa daddy wewe urekirire kiratu githi kiraciti kana hingo ya thigo form 1 uraturagothia maguru waku ni ona no umeje na tari ya kiumaja daisi na we town mam kai rekireke atukira amu wetu kire iratu ndutige kunya kanagia tukire butikire tai ngaja ni ugwita doctor my specialist akinyagire the maita meri atari iratu oi tweke atia ati ndona ta kunyitwo ni bila hasia atire mudia ni ta makakinyagire the maita meri ni ndona tena minyo ndona minyo ngoreta to hau thi mwana ucio agire ku exactly the strength so we need to look at that on my next assignment muthenjeri Ngai kana hari andu makorwo specialist matumitwo guku thi ni undu wa assignments ni ndi umwe andu tacio ni hingo ya mungi kida tumitwo assignment ya kunina bara ya mugiko na mukarijini na ni ndaninire that was all about mugiki
gutiare kindu kingi makirite hau riu ndoka kanitha-ini ni ikoretwo assignment yakwa ni ya kubunja magokona maria mathanaga na maria matuthiaga na gucokia rũĩ mũkaro tondu ni waingirite very deep koguo ni we secret ni njui kwathi kwa ngoma ni njui wathi kwa ki ni njui mugiki ni njui uthie traditions mudrathirire atiriri umacokerere uria waigite kwa ngoma in the next episode twarikania na mwana wa kahii ni tukamera uria waigite kwa ngoma ugikorwo ni tumundu twathiaga ni ngomatariria photographic image nda kwa haya ngimajuragia riu mundu ajoinaga atia Freemason ni ndiri wa Freemason wewe tu kuhingiria murango ni nyenda gutumenya wakigwa ngunyirire ha ngage kuheo no warire that time gukuheo horo muthenya ucio gaita maitho no gakoro kuwete sacrifice tondu riri you are there to be equipped to see what is inside there ni gutire kundu nyendaga Ngai andonye atari none ingenda guka gwaku ni nguka ingenda kumenya rugano rwaku ruothe Ngai akundehe nginya gwaku nyumba ni Ngai ni andehaga ni arendehe gwaku nyumba kwao none rire warwarite mugicoka mugiconspire na imundu ingi ati ndigoke gukuona ndiwe kana wecirege ni kindirenda guka gukuona Ngai ndaririire Ngai ndugacokie ndeto icio no cirehe bara ndaririire Ngai na ngimwira Ngai ndwara nginya gwake ndokire nginya gwaku ukomete gitanda hau wari na pain muthenya ucio ndokire wari na pain nene muno pain ukurigana waigereire nona haha hari kametha na ni kambao waigereire ndawa haha na hingo wari wika nyumba ndokire ngigucothereria na ngikuhoera ria kinjira thini marikio wira ndegukua niwakinyite handu nginya ukajia kurigireti nikindirekaga it was a bit painful it was but we really thank God na ni hete maguta maku gitio you know that Ngai ni andumaga no andume nginya Brazil ni nginya kwa mundu na ndimuhoere kana njike uria gwika na njoke ha taririkana riria wahoire mundu ukimwira toya mai maume hau na gacuba nona mai macio mena gacuba ngimutariria gacuba that person was in Britain ari Britain na akihona ulcers na akihona immediately thore nawe akihona immediately oh my God ahonire immediately ntoi ni gucokia mwana wa kahii mukaro na ni gucokia thamaki in the line with the promises of God nigetha cokie mwana wa kahii mukaro ri ndambire kuhura na indo iria cingituma iria citumite ore yohi LGBTQ cituhuranite nacio magongona ma Freemason magongona maria matumaga maiyaga mwana wa kahii ona magongona ma tiri maria arumirwo namo tondu nowe waruagirwa biathi magongona macio ukurwa namo ri ni ukuhota gucoka riu ni ukwareria mwana wa kahii nginya aria me ruraya nginya aria me kuothe na mwana wa kahii ni akurugama I'm telling you I can't wait for that day. Na nitukage na celebration emwe kiwanja kia Kasarani. Arume atheri gutikanoke mundu muka. No ni ndikake korwo ngikati. Ni press. Tukahe na riri accreditation. We ukena karatathi marua ma kwa utuka accredited. We mwitekerie. No riu ni press. No kai mukagikavuonia. Tuweka interview tumenyekana no hota gukumereria ukoro ku. Tondu tukaria ndeto nyingi cia rume itiri no horo ni tugakorwo twi sawa no riu niga digachangia no producer itwara torona kamwe no gwete ni press tugakorwo tu press members of press yes tugakorwo tu kuguo and I can't wait tondu ni ndiramenya uria Ngai areka ni ndonire uria Ngai arekire moro na njira nene and I was like thank you guys hama turathie kuria turarekereria igongona ri riramerete Ngai ni akwari twakinya hau ri Ngai ni akwari marikia kuruta igongona ri haraharurukire ndurume gaturume kanini karoka hau kuma iguru ahuje ni mari guoya ndio ndio merera karokire hau ndira Ngai ni etekira kau ni gaturume ari Jesu na no gukorwo na mo matina kono ni ana nio maronire matingikona acio angi barajuria atiriri kariha na cameraman wakwa ni ngukuonia kamera-ini oye
uguo niguo Ngai araruta wĩra tura kwa Ngai tondu ni ufundithitio we riu ni utwaritwo training iria mundu augaga ni ufundithitio ukahia koguo kirio ratuihurira nduratuheire ndakuhe kindu kiega irio itari njethi irio cina kirathimo na ni tugwitikia Ngai ati muthenya ucio wa mweri 15 ni tugakorwo na ihinda riega muno ni twamunyita ugeni ona guku gwa Kitiji official ni twamunyita ugeni tugakorwo twi guku mugetikira guka nigetha tukure mwana wa kahii kuma ruini ruria gereire kuma kwimena kuma kuyaga na kuma kwaga authority tondu mwana wa kahii ni ahinyiriirio na inyuĩ mukoretwo mukiuria ciuria cia mwana wa kahii itikirai ona inyuĩ gugoka ni gwira muthuri ucio rahurire thimu agoka nigetha wiro tukiruta nake agakorwo part and parcel ya kurutana nigetha mwana wa kahii acokerio thamaki wake acokerio uthinjiri Ngai wake acokerio maundu maria agiriru ni gukorwo agika thiini wa bururi na thiini wa society na apostle ni gwenda utuhe parting shot muthenya wa umuthi tondu ndaigua kwi maundu maingi muno utuhariirie umuthi yes good thank you very much thank you ona ni undu wa guthina mbere na subscribe page ya Kitiji official ni thank you muno ni go support mutumia uyu korwo tinyu mutumia uyu ni agetugiite muno ni agetuthumbulite tondu ni mutumia musumbufu no Ngai thutha wa Ngai kugerera inyuĩ Ngai ni arathimite mutumia uyu ni aragire gakari na tamakanitwo akinyirie 14 ni ratiga kutinda kinjira tuhe lift ni uragera na haha uhe lift mathina macio nĩ marathirire ũguo o tũrĩa tũraugire tũmũtwarithie nĩ rakinyire 14,221 na he mũtumia ũrarĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ icio ngiri 20 nĩ niĩ ngũrĩa icio ngiri 20 na raumĩte kũ Rũitũgitũ no Rũitũgitũ ranyita handũ hetagwo Kĩmana anjĩrire icio ngiri 20 nĩ niĩ ngũrĩa na no ũgũrĩa ona kwa twina tabarĩra ĩrĩa itũ ya Kitiji na thingira wa Ndũra official nayo bado tukĩrĩ hamwe Ngai akũrathime mũno ũgĩsubscribe mwena na kanitha nĩ tũrĩ na page itũ ya kanitha ĩtagwo Bethel Clouds TV ona ku subscribe nigetha tuhote gutwarana na mbere ndaguthaitha muno na ngoro inyihitie na ndinyihite muno ati muthenya wa tariki 15 that is on Friday ya mweri wa kenda ni ndakwarika guku kanitha-ini the synagogue handu hetagwo Coffee Plaza hakuhĩ na railway station barabara-inĩ ya Helslasi na ng'ethanĩire na stage ya bathi ciĩtagwo Easy Coach hau oke gorofa ya mbere pio gorofa itagwo mezzanine floor ne mezzanine floor ne gorofa ya itonga oke kuo niko tugakorwo utuku kesha tugakorwo na Inoro live na Kitiji live Thingira wa Ndũra live Bethel Class live ciothe tugakorwo turi live no ndinagĩkwĩra tugakorwo turi live nigetha ũgĩikare mũciĩ na mũthenya ũcio tugakorwo tukĩruta igongona tugakorwo tũgĩakia igongona rĩa gwakia kando rĩa gwakĩria mwana wa kahĩĩ mwaki na nitukaruta sacrifice negetha to ashe in mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kumania na hau nitukwanja kugetha utiganu o tũrĩa hana arutĩire Samueli kĩgongona mwana wa kahĩĩ mũthenya ũcio nitukamuoya tugetha atumia maigana ũna moke manyite mwana wa kahĩĩ mamũnengerere kũrĩ arume na arume nao macoke moye mwana ũcio wa kahĩĩ aneanwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kumania na hau the history will write itself na mwana wa kahĩĩ ni agũtuĩka mwana wa kahĩĩ na ni ekũrũgama rĩngĩ namba no ĩrĩ yakwa 0722 239 nĩ joy director ni egũmĩkĩra hau kĩenda na hũrĩra anytime of the day namba ĩyo nĩ yoyaga ka M-Pesa ũguo nĩ yoyaga ka M-Pesa ndĩgirĩtio ona ka Sendwave nĩ kaingĩraga ka tap nĩ kaingĩraga tũnyamũ ta tũu ũguo tũingĩraga namba ĩyo nĩ yendete tũnyamũ ta tũu ũguo mĩmakagie irĩmwe mĩmakagie itu mũkamĩthitũra ikarage ĩyoni ndĩgwa nĩ 0722 239 nĩ namba ithano nĩ namba ya grace ya Ngai tu nĩ mũthenya na kwagĩire na separation ya thĩ na igũrũ ĩna na 9 nĩ kĩ nĩ mũthenya wa gũciara na 3 nĩ ũtatũ mũtheru wa Ngai ũguo nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩrathimo welcome on Sunday nĩ ndakwarika kanitha-inĩ ũgoka na ũke tene tondũ woka wacereirwo ndũkona ha gũikara nĩguo ndũkona ha gũikara ona kĩti araikarira rungi Ngai nĩ aranjiguĩrĩire tha Ngai amũrathime na mwende mũno na inyuĩ mwĩ majuu Ngai amũrathime inyuĩ mwĩ Amerika inyuĩ mwĩ Australia ta ndung'u he kanda nyendete ĩtagwo ndung'u
kandi ĩyo nĩ njega kandi ĩyo ndamĩhoera ũguo yeciragia ndiniki yeciragia na ndiũ yeciragia kĩhonoko kĩhiana atĩa na ũrĩa miracle ĩkagwo atĩa tondu we ekorire ndamũhoera rĩ aumagara ũgwathie arĩ mũnyui agĩtiga njohi aumagara rĩ ekorire bookshop-inĩ akĩgũra bible akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ Ngai nĩaningĩra kĩama ngĩmũria kĩrĩkũ ndeciria kũnjia nĩ ona milioni nyingĩ akĩnjĩra nĩ ndahota kũgũra Biblia. Oh Jesus. Ndatũririe marũngĩrĩra Ngai nĩ thengio nĩ mwana wa kahii etagwo Ndũng'ũ. It's my good friend Australia kana Melbourne kaniko. It's my good friend nĩ tũrĩ andũ Mirika kũndũ me Carolina nĩ tũrĩ na Ateri nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno Ngai amũrathime o kũrĩa mũrĩ Ngai amũteithie ona andũ a Manyata harĩa Dallas nĩ ndĩroka very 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 soon Ngai amũrathime na mwende andũ a Canada andũ a Germany Queen Esther Aishiothe Alessandra Shiko ya Germany yes God bless you Ngai amũrathime andũ a Belgium andũ a Italy andũ a Norway andũ a Saudia matwĩroragĩra matukenagĩra nĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mathomakĩra na nĩ twarikie Mwana wa kahii nĩ tũkaruta igongona nawe tũmarutire sacrifice andũ a Saudia andũ a South Africa andũ a Burundi Rwanda kũrĩa muothe mũrĩ Ngai amwende mũno na mũrathime. I love you so much. Subscribe Keti Jijo, subscribe Thigira Wadora, subscribe Bethel Clouds TV. Apostle nĩ ngwenda to appreciate andũ maigana ũna manjĩrĩte makoretwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ mũndũ gwĩtwo Virginia Nyanjirũ arauga you people are blessed, continue helping others. Mũndũ na agacoka akauga I've learned so much from you both, continue teaching us and God bless you. Hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo W menone ucio ni guturuma turumite no wega gathoma tugwa turumite ya turumite aretwo W menone 16 hours niguo twandikire ni guturuma turumite gathoma araba akoria atiriri araba kauga stop blaming spiritual husbands for normal stuff. Who is brainwashing you? Watu wawache ufala ati madeni ni spiritual husband. Wow. Kĩu nĩ kĩrimũ kĩa mũndũ na agagicoka akauga na agagicoka akauga people are talking too much especially the rape women no alikana show ire tore no ari mbere is talking too much. What is the question? Nĩ araria rude na andũ tacio tutigitindanagira nao they don't even sometimes na he mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mĩrĩ Njoroge arabuga I'm continuing listening this sermon. It's renewing my memory day and day. Mũndũ ũngĩ akauga through this teaching I have learned more and more about Jehovah God. Continue enlarging your territories. Harĩ ũngĩ ũrauga nĩ mũthomithĩtie ũhoro wa magongona ũrĩa ndĩrahanaga tene tiguo ndĩ ũmũthĩ na rĩu ndĩraruta igongona ndĩna ũgĩ wa kũruta igongona. God bless you so much Mary. Na ngimagagithio na mbere na gũtwĩra nĩ tũrakĩruta wĩra mwega angĩ maratwĩra hikaniai angĩ marauga nĩ metereire mũcere mũno na magakiuga nĩ mũtũmaga tũcokwo nĩ thayũ inyuothe mũrĩ a bata thĩinĩ wa channel itũ na nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtwĩrorera na support iria nene magĩtũhete. Ngai witũ akũrathime mũno gũkũ gwa Keti Official thĩinĩ apre na gũsubscribe na mũririkane nĩ tũramwĩrĩire kĩheo githĩ tiguo nĩ tũramerĩire kĩheo na apostle nĩ araugire mũndũ ũrĩa gũkorwo subscribe in fact reke tuongerere mũndũ ũrĩa gũkorwo subscribe na akaheana ndũmĩrĩri ĩno andũ angĩ magoka thĩinĩ wa Keti Official na thingira wa ndũra wa rũingĩ nĩ kũrĩ kĩheo tũkamũhe gĩa kũmũcokeria ngatho kĩega mũno na Ngai witũ amũrathime nĩ wĩra mũnene mũraruta wa gũtũ support na inyuĩ mũtũ subscribe tetĩkĩra gũ subscribe na nĩ twamwalika mũthenya wa Sunday thikũ kĩgongona-inĩ mũthenya wa Wednesday nĩrĩo gũkoragwo na deliverance na mũthenya wa Thursday nĩrĩo gũkoragwo na thingira wa ndũra na Friday
nĩ tũgakorwo na kesha nene muno ya inoro na nĩ twamunyita ũgeni. Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya hĩndĩ ĩno twathiĩ kũmĩrĩkĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kwaranĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ. Namba yakwa ndĩrĩ yacenjia nĩ 0722 278742 0722 278742. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrĩonana, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe na akũgitĩre na akũmenyerere. Shalom. Shalom.